Thina mukiruku wa uici wa irio migunda-ini ta makorobia, marigu, mbembe, ngwacĩ hamwe na indo ingĩ nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria inogetie mũingĩ wa itũra ria Kariũa, arĩa moete moko na igũrũ na kuga matikũnyamario rĩngĩ nĩ ekinaĩ, arĩa makoretwo magĩkenera thigino yao na kũmatiga marĩ ahoi. Itũra rĩrĩ na rĩrĩa rĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, oho rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri ta ciana kwaga gũthiĩ thukuru nĩ aciari ao kwaga mbeca mĩhuko-inĩ, gũthũka gwa barabara nakuo gũkĩmatunyũkithia ũhoti wa kumĩria magetha mao. Na nĩ tũkũgeria mũno kũmobilize Kariũa ya rũgongo gatagatĩ na ya kĩanda, tũgerie kũmobilize andũ aitũ o mũndũ harĩa arĩ. Kariũa tũrenda tũkũre twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkũrie itũra, tũkũrie bũrũri na ciana citũ igĩe na hakũrokaga. Nĩguo gũtheria ngumo njũru ya itũra rĩrĩ na kũrĩkũra mĩnyororo-inĩ yokĩa, mũingĩ rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũnyitana na gũthondeka SACCO ĩrĩa marauga nĩyo ndaraca ya kũmaringia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ũtonga na ũgacĩru. Kĩoneki gitũ twĩna komiti ĩrĩa twĩnayo, tũrenda mbeca ici twĩnacio tũtigũciga ci dormant, tũrenda tũnengere andũ aitũ, tũnengerane na saving kũringana na kĩrĩa wĩigĩte, ikorwo na interest nini, tũnengere mũndũ ũtarĩ na ng'ombe ekũrie. Amemba SACCO ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ megũkorwo marĩ aikari a Kariũa na marĩrutaga mũcango wao o mweri ta SACCO ingĩ, makĩheo hinya wa gũkomba mekũrie na makũrie itũra rĩao, ngombo iria irĩkoragwo irĩ cia thogora wa thĩ makĩria ũkĩringithania na bengi kũrĩa maugĩte ikoretwo irĩ cia goro makĩria. Tũrenda kũnyitana ithuothe twambĩrĩrie ku address problems iria tũkoragwo nacio, makĩria kũrĩma tũkaga kiumithio nĩ ũndũ wa andũ aingĩ arĩa matũhũthagĩra arĩa metagwo the brokers and middlemen, makĩria aici arĩa matũiyaga that we have addressed. Gũkũ gũtirĩ mũmera waku ũngĩiywo ndũma kake, and look for a common market. Ona rĩu nĩ ũndũ wa gũcemanagia kaingĩ, ona ũici nĩ ũrathiĩ ũkanyihanyiha. Ũici wa makorobia nĩ ũrarĩ kuo hau kabere, no rĩu twambia gũcemania na tukambia kwaranĩria na kũgweta arĩa tũngĩkorwo tũreciria nĩo mena mĩtugo ĩyo, ũici ũcio nĩ ũthiĩte na thĩ. Kuma itũra-inĩ rĩa Kariũa, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.